Kuringana na Gavana Francis Kimemia ni ati uheani uyu wa basari ni uracireirwo kumanagia na moritũ matiganĩte ta ũteti ũtarĩ na kĩharĩro ona gũtuĩka augĩte ũyũ ti ũndũ ũkũhotomia kĩoneki gĩa thirikari yake. Ahinyĩrĩirie atongoria kũrũmbũiya na gũthingata wendi wa mũingĩ mbere ya maũndũ mothe, akiuga ũtungata nĩguo wa bata makĩria ithenya-inĩ rĩa kũhũra ũteti wa gũcokia bũrũri na thutha. Basari ni ya mwana wa muthĩni. Ũguo no cio ũrageria kũrũgamia basari ni muthĩni wa Nyandarua County araherithia, ti Gavana Kimemia araherithia muthĩni wa Nyandarua County. Kimemia arĩtie arĩ wabici-inĩ yake hĩndĩ igongona rĩa kũrekereria kĩgĩna gĩkĩ kĩa basari kũrĩa eranĩire wĩrutĩri wa thirikari yake gũteithĩrĩria andũ arĩa maremereirwo. Ciana citũ ciothe ikorwo ciĩ cukuru, no gũtũiga mũtigetekere mwana wa muthĩni aikare mũciĩ atĩ ndarĩ na mbeca cia basari. Nĩkuongerera mbeca niĩ thĩinĩ wa budget. Tũtikenaga rĩrĩa ciana cinũkĩte tondũ mũrutani nĩ athomithirie mũthenya ũcio, no mwana ainũka akawathiĩ mũthenya ũmwe kana ĩrĩ, rĩrĩa agacoka mũrutani ndagahota gũcokera. No nĩ ũndũ wa basari iria ũkoretwo ũgĩtũhe Nyandarua County nĩ itũteithĩtie mũno kũiga ciana citũ mathukuru, na no kĩo tũrehoka atĩ kinya performance no ĩkũ-improve. Atongoria arĩa marĩtie hĩndĩ igongona rĩrĩ maikĩtie rĩtana kũrĩ arũgamĩrĩri a mathukuru kwaga gũcokithia arutwo na mĩciĩ nĩ ũndũ wa thirĩ wa bithi, kuona aciari aingĩ matigĩtwo matarĩ na ũhoti kumanagia na moritũ ngũrani ma mũtũrĩre. Kĩrĩa ingĩenda na inyuĩ kũmũria aciari aitũ marĩrĩa twamũthaitha mũihũrie fomu, mũgetĩkagĩra kũihũria fomu ĩyo, tondũ ona twendete ma nĩtũrenda gũkũhe basari no ũtaihũrĩtie fomu wĩra witũ ũgakorwo nĩ mũritũ. Okorwo kwĩ kĩndũ kĩna social impact nĩ basari na nĩ yagĩrĩirwo na tũcenjie hihi education kana basari bill nĩgetha ĩ capture even more, ĩkorwo a part of social budget in a bigger way. Aciari amwe arĩa mamũkĩrĩte ceki ya bithi ya ciana ciao nĩ magathĩrĩirie ũteithio ũcio, makiuga aingĩ ao makoretwo makĩgirĩka nĩ mũrigo mũritũ makoretwo naguo, makĩria kumanagia na mathĩna marĩa maumĩrire kũrũmĩrĩra mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19. Rĩngĩ tũtirona rĩngĩ kĩndũ tũngĩendia, na rĩu hĩndĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũramenya ona gũkorwo nĩ tũkoretwo na mathĩna. Gavana witũ nĩ atũnyitĩrĩire. Ona gũkorwo nĩ kũrarĩ na maũndũ maingĩ marahanĩkaga, ũhoro tũkaigua gũtirarutĩka wĩra nĩ ũndũ wa haro itiganĩte, rĩu nĩ tũrona wĩra nĩ wambĩrĩirie nĩ tondũ tugĩte atĩrĩrĩ nĩ kaba gĩthomo gũkĩra maũndũ marĩa mangĩ. Mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 nĩguo waciũngĩrĩria aciari aingĩ kũremerwo nĩ kũrĩhĩra ciana ciao thukuru thutha wa aingĩ ao gũte mawĩra, no rĩu thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ yumĩrĩtie na kũmaũra mũrigo ũcio. Ngĩribotera Inooro TV kuma taũni ya Ol Kalou kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi.